Thikũ igana rĩa mũgwanja kuma mũgomo wa manathi kwambĩrĩria, thirikari cia kaunti rĩu nĩciugĩte ciigana nĩ ciigana na kwambĩrĩria kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra igeria-inĩ rĩa kũiyũria mathenya ma nurses arĩa magomete. Gũkinyanĩria na rĩu kaunti cia Kiambu, Kirinyaga na Kwale nĩcio itacũkĩtie ikinya rĩu. Thĩinĩ wa imenyithia ici, kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na mĩeke 469, Kwale mĩeke 12 na Kiambu mĩeke 217. Ũndũ ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa kanjũ ya magavana kũhe arigitani mũkana wa kũmatigithia mawĩra angĩkorwo matigũcokereria wĩra. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Kameme TV thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi na Baringo ũronania atĩ mĩhang'o yothe ya ũrigitani nĩ ĩrũgamĩte kumana na mũgomo wa arigitani aya a ikĩro itiganĩte. Mũthenya wa mũthĩ mũgomo wa clinical officers nĩ wĩingĩrire thikũ ya gatano kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ matikũguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari cia kaunti. Tunaandamana kwa ajili ya ile kuratibiwa vibaya na SRC yenye imefanya job evaluation na wametufanyia wrong job grouping. Tumekuja nje kwa sababu tumekuwa tukifanya tetezi ama tumetoa lalama juu ya haya mambo kwa zaidi ya miezi 7 ambayo imepita. Ningĩ mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩtanyĩtwo gũtharara makĩria thutha wa ataramu a ithimi cia mwĩrĩ kana lab technicians kũheana mũkana wa thikũ 7 angĩkorwo mateta mao matigũkorwo marũmbũyĩtio. Our reservation that proper communication has not been reached, especially to us from the respective offices, namely the Ministry of Health, the Council of Governors and the SRC. This clearly confronts the provisions on public participation as enshrined in our constitution. And therefore, we hold our position that if our plight is not addressed conclusively through dialogue, which we embraced before 25th September 2017. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.